Gĩthurano-inĩ kĩnene kĩa mwaka ũkĩte, gĩtarũ gĩa gatagatĩ kĩna ũhoti wa kũruta aikia kura arĩa aingĩ mũno gũkũ bũrũri-inĩ. Na kwa ihinda rĩrĩ, gũkoneka ta gĩgũkorwo gĩkĩnyita mbaru mũndũ kuma gĩtarũ kĩngĩ mbĩtĩka-inĩ cia gĩturwa gĩa president. Ũmwe wa arĩa maugĩte nĩmagakorwo irebe-inĩ arĩ mũnini wa president ndagĩtarĩ William Ruto, na nĩwe ambunge arĩa mamũnyitaga mbaru marauga mathugundĩte kwaria nake. Mũmbunge wa Mathĩra Rigathĩ Gachagua akiuga marenda kũmenya ũrĩa gĩtarũ gĩkĩ gĩkagunĩka kĩamũnyita mbaru mũno maũndũ-inĩ makoniĩ wonjoria na ũrĩmi. No nginya twĩbange na thirikari ĩyo njerũ ĩroka. Na njĩra ithuĩ ya kwĩbanga andũ a gĩtarũ ya gatagatĩ ti ũhoro wa kwaria atĩ Gachagua akaheo gĩtĩ kĩrĩkũ, Ichung'wa akaheo gĩtĩ kĩrĩkũ, hapana. Ithuĩ nĩ tũmenyete atĩ gĩtĩ gũtirĩ ũndũ kiugĩte, tondũ gĩtĩ gĩkĩ gĩa president gĩ gũkũ gwitũ, na Mũgĩkũyũ nĩwe ũrakaya nginya gũkĩra andũ arĩa angĩ. Koguo ndawa ya kũhonia maũndũ ma gĩtarũ gĩa gatagatĩ ti gĩtĩ. Ndawa ya kũhonia maũndũ ma andũ a gĩtarũ gĩa gatagatĩ nĩ maũndũ maitũ marĩa twendete na marĩa twĩkĩrĩire ngoro-inĩ citũ, maũndũ ma biacara. Ũrĩa biacara ya Mũgĩkũyũ ĩkũgitĩrwo nĩgetha ĩcoke na ĩgacĩre. No nĩ kũrĩ atongoria angĩ ta mũmbunge wa Nyĩrĩ taũni Ngũnjiri Wambũgũ arĩa marauga atĩ atongoria aya matingĩhota kunanĩra Njũng'wa na Ruto kuona o nĩmetĩkĩrire kũmũnyita mbaru mbere ya mĩario. Andũ aya manjirie gwĩkĩra Ruto campaign 2018, mamwĩkĩte campaign mĩaka 3, nĩ mathire gwake already na magĩ commit na makĩheana he Ruto. Gũtuĩka atĩ rĩu no macoke kuga nĩ mekwanjia kũ negotiate, ndiũĩ nĩkĩ maramwĩtia, nĩ ũndũ rĩu ona angĩrega kũmahe rĩ, megwĩka atĩa? Nĩ mekũkiuma na nĩ mathire kũu already na makĩhika. Rĩu essentially mũndũ no auge nĩ mahikire kũu. Campaign ya matũire mekagĩra mũthuri ũcio, nĩ hinya mũno gũtuĩka atĩ rĩu ũmũthĩ mũndũ ta Ndĩndĩ kana Rigathi kana Ichung'wa no okĩre anjie kuga Ruto nĩ mũũru, nĩ ũndũ kĩrĩa maretire Ruto ndanamahe. No nĩ ndereti yanjĩtie kũgĩa ũrugarĩ, MCA amwe makiuga mĩario na mũnini wa president nĩ yagĩrĩire kuona rĩu nĩmonete Ruto ũrĩa ahuana. Kaũndũ ndũngĩarĩria na mũndũ ũtarĩ mũrata waku. Koguo andũ arĩa mara misinterpret nyamũ ĩno atĩ kwanza mũbatiĩ mwarĩrĩrie na mũndũ mũtoyaine rĩ, it is very wrong. Na ithuĩ tũrenda kuga atĩrĩrĩ, we are supporting this 100% tondũ the first thing was mũthondeke ũrata na mũndũ, then from there mũranie rĩu rĩ, tondũ twĩ arata rĩ, what else will we get from you? Kana twagũ support nĩkĩ tũkũ get? Mũtaaramu wa maũndũ ma ũteti Speaker John Kaguchia arauga nĩ hĩndĩ ya andũ kwaranĩria na nĩkĩo gũkoretwo na andũ mareyumĩria ta andũ mangĩarĩrĩria rũrĩrĩ. Iria nĩ maũndũ tũgũkorwo tũkĩona tũgĩthiĩ na mbere matukũ megũka, atĩ nĩ tũgũkorwo twĩna negotiations nyingĩ makĩria. No as to whether kana rĩrĩ nĩrĩo ihinda rĩa gũkorwo tũkĩ negotiate, ndĩreciria bado ihinda rĩrĩa rĩgũkorwo rĩagĩrĩire makĩria rĩa kũ negotiate nĩ ihinda rĩrĩa maũndũ ma BBI megũkorwo mathirĩte. Akorwo kana ihinda rĩrĩa BBI ĩgũkorwo ĩigĩrĩirwo na ĩkarĩka, mahinda macio nĩmo megũkorwo marĩ magĩrĩru makĩria ma coalition building, ona gũtuĩka no nginya mĩthingi ĩthondekwo ũmũthĩ. Ngũnjiri arauga atĩ atongoria aya matirĩ na hinya wa kwarĩrĩria rũrĩrĩ harĩ Ruto kana mũndũ ũngĩ. Akiuga mũndũ ũrĩa ũrĩ na hinya wa gũtongoria mĩario ta ĩyo nĩ President Uhuru Kenyatta. No nginya agakorwo metha-inĩ ĩyo agĩka interview, nĩ ũndũ we nĩ akoretwo hau, nĩ aramenya ũrĩa ũthamaki ũthiaga na mbere, nĩ akũmenya mũndũ ũyũ ti mwega, mũndũ ũyũ nĩ mwega, ũyũ no tũmwĩhoke, ũyũ tũtingĩmwĩhoka. Koguo gũtuĩka atĩ mũndũ ta Rigathi kana Ichung'wa kana Ndĩndĩ no matuĩke atĩ rĩu nĩo maratuĩka nĩo megũthiĩ kũrũgama mbere ya andũ kuga atĩ ithuĩ nĩ tũracirire na Ruto. Ruto arega gwĩtĩkĩra kĩrĩa marenda, megwĩka atĩa? Nĩ kuma mekuma mamũtige? No kana to kana gũkorwo nĩguo marenda, tokorwo nĩ marakinyire handũ mana gũtirĩ kũndũ Ruto arathiĩ, manjia gwĩciria na mũndũ ũyũ nĩ twetha gacĩra ga kuma, agakorwo nĩ gacĩra kao ga kuma. Koguo njuge mĩcemanio nĩ ĩgũthiĩ na mbere na tũrĩcemanagia o hĩndĩ o hĩndĩ na nĩ tũriugaga ũrĩa tũracira, na tuge maũndũ ma Mũgĩkũyũ matikwarĩrio nĩ mũndũ ũmwe tondũ no atwendie kana athiĩ ahang'ĩre nda yake kana bamĩrĩ yake. Nĩkĩo tũrekĩrire kamĩtĩ, tondũ kamĩtĩ ndĩngĩendia rũrĩrĩ, na rĩu tũtikwenda maũndũ maitũ makorwo moko-inĩ ma mũndũ ũmwe. Maũndũ maitũ marĩciragwo nĩ kamĩtĩ, na ũngĩrora kamĩtĩ ĩyo ĩna andũ othe a Mount Kenya region, gũtirĩ county ĩtarĩ na mũndũ wĩ hau. Kaguchia oho nĩaugĩte atĩ gĩtarũ gĩkĩ kĩna meciria maita merĩ harĩ arĩa marĩ thutha wa Ruto na arĩa mararegana nake, na o andũ no nginya makaumĩra na kwĩra mũingĩ ũrĩa ũgũteithĩka nĩ ũtongoria wa o mũndũ. O ngurubu o ngurubu ĩrĩ negotiate na mũndũ ũrĩa marĩkorwo magĩ support arĩ candidate wao wa president. Koguo ngurubu ĩrĩa ĩsapotaga deputy president onakorwo marĩ thĩinĩ wa mwena wake, No nginyanagia marĩ negotiate, tondũ mũingĩ wa Mount Kenya ndũngĩtĩkĩra kũingĩra tu matekũmenya nĩkĩ maroya, na koguo no nginya marĩ negotiate marĩ mwena ũcio wa deputy president. Nao arĩa megũkorwo me mwena ũyũ ũngĩ, akorwo nĩ mwena wa Raila Odinga, kana nĩ mwena wa Moi, kana nĩ mwena wa Mudavadi, o mwena ũrĩa ũrĩtuĩka, nao marĩ negotiate na mũndũ ũcio ũrĩa magakorwo marĩ mwena wao. O mũthenya ũrakĩa, gĩthurano kĩnene no gũkuhĩrĩria kĩrakuhĩrĩria, na kĩrĩma gĩkonekana no kĩgayũkanĩte. Kĩũria kĩnene rĩu kĩrĩ kana irebe-inĩ, gĩtarũ gĩkĩ gĩkaria na mũgambo ũmwe kana o mũndũ akarora mwena wake. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Martin Mũnene.